no ri gwitu gutihunjagio ni atumia tondu gwitu kanitha atumia matingituika hunjia ni athuri ni kimwagi side ona atumia gwitu matingihoithia anyway tari kanitha uriku we wa 7th day why now mathoma Biblia arafu nguthomere mutira Biblia nguthomere Bible igete uguo ndurehe ikire hau ndurehe ngumburirie atia nguthomere ndurehe thoma na meciria yuga atiriri gwenda kundu guothe arume mahoithagie ario moete moko matheru na iguru gutari ngarari na matari no hika ai ndurehe iyo kanitha ati wanyu no ID 7th day oh tari dia audio daigo taru atumia matikio hoithia kanitha wanyu ko yogi hoithia niki kugithie na mbere mukana ni uriku mukana ari Biblia ndiugite kugu no kire no kuhujio kugu no kuhujio tondu hatikire mukana niwe inde muthee wakwa ona ungithie atia wakarindi no kinya muthuri ahoi nginya kore murwaru ni ahoithie hau na gwitu tiariagwo gutahoetwo baba agithie akicamani makirwa na kuno muthuri kigotho ngundi haha kiromo gigiatuka kidogo baba wanyu waroire na muthuri wetagwo Wanjeri ni akamwira ithamire ta hoya turie ai menyo no oe ai eta kiro bode giatuku giatuka muthera atira atire ai menyo no oe tukihinga maiso ina mamwa ani ini no ne uo amere ya ini amere o no ne o mamwa ani ne no mwa ani na no kiyo moko matheru na igo ne no mwa ani ne one na andu manana ira o na ni mere o ne ni wani ya iwa me ya do o ya ndare yokeria no kinya muthuri ahoithie uritwo muthe bara iria nie witnessete makirwa ri iria witnessete makirwa na akahotwo ri arafu ndu wa gitio kia muthe ri ndu ngimuthekerera otheke anombe uni amonde uni niwona na niwe aninio uo ona ne we thabe egwe thabe we thabe eduga niwe aninio uo dina mere ai au aiga morago utheke akumwonde nemo i oreire ui wa atare thira thama aikithio naga not are Shesheni hakuhe nawe.